Nitwacokereria mwiroreri wa Wega TV gituge kia ruriri tabarira niri kiuma ngoini na nitwaingira hari kura mutaratara wa aria mamutetwo rangi thiini wa ngatheti-ini citu rero kugeithia ni Ken wa Muthithi. Asante sana. Njira ni ari tuikaria thia tumenyithie Keno na Ikeno ri irathi atia neguo gwiciria ntukumwetha tondu igwa riu Keno niguo gukurugamago ni andu ano ya muno makarine guthie na mbere uko magitwirorera ogigwa gicokia ni kuge mitambo-ini na andu akuria Keno othe mageithike tugeithanirie kuu Keno muno igwa ntuwetha igongona tucere kuo tutware kuria Keno ana mundu witagwo Nicholas Mwandime onake ndamwona agera kawaru na kinjire mitambo-ini ekada itagwo Patrick wa Njohi akoragwo haria office of the deputy president na kiakanjira akondani kabisa athina ngwire karibu sana. Asante sana. Na ati ndunatwira weekend kuria orari mundu akonie muhiuko tokore aranyonire handu wau akoragwo ku nakoragwo haria office ya DP hau ni hega muno na ndamakire muno ati nimehinguragira rimwe magekira wega yudia muri atiri ataime uria munene araingira ukuri kiroko uguo wekoja munene no wa gucomoka uguo mathaa ma nduma acomoka aria tene na ngwiciria no mahote gwika uguo na ni hari bado muthuri murata wa kuria kundu gwitagwo Rwaka onake akoragwo kuwetagwo Mr Marcus ngwiciria ni ukumumenya Marcus ndimui onake ni athire kuria kwa DP akoragwo ni njigua agitwo protocol no menyaga ageni aria ngame kuingira aria ngame gwika onake ri Mr Marcus we menya uria gubanga maundu twikore ku gwa protocol tucemanie na munene ona ingi no twende kumuria ciuria cigana ona oro wa Njohi ukinyitia maundu ma kahua na maria mangi uguo mundu witwo Marcus to ni junior roragira tabarira citu muno makiria na junior aratwirorera ni guko giko jambe ugeitagwo Mwandime gwiciria ni moine magibange maundu antu hawi ni hega biu na ndari na ngithi nyingi muno cia andu a Githunguri ira ri turatira turaraunchaga kindu kiretagwo turia ri mufira wa imwana ici nini ri young generation iraraunchagwo muthenya wa ira kuria Githunguri stadium ni mubunge wa gicigo kiwetagwo Gathoni wa Mucomba ni kugeria guthara ciana iria nini tondu ciana nini ukoraga ni irathie video ni irathie puru na kuni andu agima mekuo riu ni okite na irafu kwa ina irafu over 50 ya twana tutu nini miaka 5 miaka 7 uguo na ni ndeto irokitwo ni andu aingi muno na turakiri kuna mundu witagwo Theuri aranjiria kugeithia Mr Theuri ageithike muno na aranjira ni akena ni ona riu mundu ni acokereria asante sana ageithike muno ane no tugiethana ni njamba njega muno makiria ana tuguko tukimwetha nigetha twaranirie nake ando no ngitagwo chairman wa thi yothe na niwe chairman wa CDF ya Githunguri etagwo Peter Maina Mwangi kana baba Yvonne ana karanjiria kugeithia muno asante sana yona Soni Manga we na mashabiki ko we ni ngalo cia mwanya muno makiria andu itu a Githunguri ya twatirie nawe tukiri kati kabira ona hari iteithiragia ira ni ndiragerageririe niguo tiga ndirari guku ni ungiranjitire ani ngire guo muhiuko nigetha mundu ngakwira riu offside yenyitagirwo ha riu mundu macio tugakorwo tugitereba na kwina iheo nyingi muno kama uria kengui niguo those young boys and girls ndakwira mebel niguo na baithe ni hega muno makiria na riu muheshimiwa ri ni akwenda riu atwite nigetha tuthondeke riu ningi kirabu kimwe icio ciku citigathukio no ici cigakorwo cikirerwo ciarerwo cigathondeka kimwe kinene gia kuria Githunguri riu ta kuria kundu gwitagwo Kisii andu metagwo Shabana FC nio marahotania mbitika ciitagwo NSL wahotana NSL ri wambata gugathie kindu gwitagwo FKF riu ni kio kiwikaine muno no riu andu makorwo mambitie guku thi ndiukanirwo na andu metagwo Murang'a Seals na no marambatirie kiro kiu kingi no riu andu marathie mathondekete irabu na andu metagwo Murang'a Seals ni magenia muno ndona kuria ngatheti-ini ri kuratuika Murang'a Seals matikugura thaki oya marathakire marambatira nginya haha rũgongo ri nio megukorwo makinachwo mathie na mbere guthakira kirabu giki ino iri irabu cikoragwo ciambatira gikiro ri tondu cigukorwo cigita tubeca ri magathie makagura thaki no riu gwatuika ha megukuria thaki yao riu ngwiciria nake muheshimiwa ri ekwenda o timu-ini
ici ri athondeke kirabu kimwe kinene gikuingira hari NSL nigetha nakio agikiathaka NSL wega ri kingire kuria kwa FKF nigetha mathaka guku FKF ri mahote gukorwo makigucio nigetha tuthondeke kirabu kiega ki Harambee Stars kina hinya ni ona tungigua mburu witu haria angikohehega no tukene yes mathako macio maretagwo mathi githunguri grassroots football au ni hega na ni tukumetha riu ni turacokia tabarira mathako iharo-ini ri kuma Saturday no iracokereria jamba itagwo Nyoike Mwangi aranjira ngũirie muno makiria mitambo-ini athakagira namba cigana Nyoike Mwangi ngwiciria ucio ni coach ndio wamenyaga guthaka na ni njui ni guthondeka nginya kirabu kia guku uguo nigetha mundu atukimenya haria ngithaka ndio ngithaka ha ngwiciria atiriri twana mundu etagwo Kanyera uga ati we ni Tisa Mugongoni Tisa ndio gutwira nake athakagira namba cigana ningiheo sabari ngwiciria no thake kana nane ni midi midi makoragwo mari eri ni kuri number 6 na number 8 number 6 mathakaga kira kiharo giothe uyu ni wa gwetha mubira akamundu kena hinya uguo riu ucio ndio tungiheo no urona wihuritie wega ngithaka number 6 mundu utangigwa mundu mukuhi tondu gutienda mundu stable wega biu ngwicirĩtie horo wa Mika ndacoka ndarikane na kiremba Mika ahota gutuguka acoka ndarikane na kiremba na ngano ikiathi no ikore riu ringi wangari wa Rukwaro super director ucio riu hau ri ambe arenge ndwara arenga ndwara tugwiciria horo wake baithe no tubange na mathi tuge na Wega FC niguo na Githunguri FC ni tungikimahura uru muno tungimahura muno iri tikima giko muno we tugukwihara we team manager uyu maundu nawe ni wigubanga wega ugatwira ha tugwiko ha tugwiko ndathi kuri andu a Githunguri na moge we wakugurwo eguthia uguo ni uguthia haria na mbeca haria makugira ndau njega ri iyo ni ngugo ugathonga nayo akiriguo maundu magakorwo memega niguo andu a Githunguri magaithike muno na ndiratindire kuria kundu gwitagwo Rwaka weekend iyo nero gugeithia muno makari mundu gwitagwo Ben Kinyozi na my good brother mundu gwitagwo John Kariuki njamba gwitagwo Joseph Ngugi manjira gugeithia muno makiria njamba gwitagwo Ben Wanyama ni kuri Ben wa Kinyozi na Ben Wanyama othe ni amwe anga maritwo mametagwo Ben na ni njamba njega muno marakinjira gugeithia muno makiria na hena muthuri witagwo Gaceru nake no wa kuu Rwaka aranjira gugeithia muno makiria ni ndeti horo wa ngatheti muno riu ni arakenire muno makiria ndacokereria ria tugakorwo tukimurika maundu wega muno makiria ria ndari kuria Elbago nderio gugeithia muno aitwa Elbago magaithike muno ni andu afata kwanja muthuri witagwo Pastor Mwangi wa Ithaka Pastor Mwangi wa Ithaka na baba wa Ben Kinyozi athiite kuu muno na akinjira ngugeithia na akihetwo waru ngurehere ni haria tutari turakinya na guku ndakinyire na guku tukihainja ko ni Ben au pastor ni horo ria hara riu ri Ben umenye waru cia muthuri uyu ni arenda amenye ni atia one ni aninire ri amenye uria ekuguthuka githurai he muiritu wekite uguo akari go supermarket riria githi kwi boyfriend ri no nginya hoe rutha wira-ini akauga ndathi gicagi riu aguraga akariu agicoka ri gicagi no nginya uke na indo riu akaga kiguraga bara igwa tumba agaithike muno tagwo Cirumbu uguo riu akorwo ngongu thiko ici kune kwega riu tuguriire nyama ndagura igwa bara tondu aramenya kuria ugire ekuo ri tikua ri erago njia muongo ni fupi riu aire hega muno baithe ndarikana ira ngithi kanitha ri ndirakuo ni kanga ikanga ri aja uka gukue muthe turathoma ngatheti ndimenya ritwa riake tondu nake nyitire off guard akuagira barabara ria 145 ni cia Ruiru okay rau ni hega andu ni mamenyaga mundu na mamba guthimira uguo mona kawe ni uramumenya no riu we ni akuonaga no we ndumuonaga agire horo wa ngatheti uramenya riu ni nyonaga na ni wega muno makiria
makiria na tungicemania nayo wona ndirakumenya wecirie na mathara asa wewe heke hanya ni ndie na uo okorwo we ni unyonaga no ni ndikuona na ngatho cia mwanya muno makiria ndo ni twina mafansi aingi muno kuria kundu gwitagwo Naikuru kuria kundu gwitagwo Turi koguo na ndithie gucerie na aria meciragia kuria gwitu ati morote ni kwa andu ivivi atiriri Turi ni thukuru iria ndonire visiting ya thukuru ndege ikorwo nyingi gukira andu koguo wina ngari we no gwitu actually we to dia hau go flex ina kahua gaku ri wathi wagituria hau uguo bai Kenya ni warehero ni warukoro wagithia haria na kahua gaku go flex kuhorera uguo hau handu hetagwo Turi he kareri gakokagerete uguo na muthuri ucio gwitwo mutungatiri wa ithakari aikaraga riu miene iyo hau Turi na bado he mutungatiri witagwo Johnson Kenyanjui muthuri murata muno makiria na aikaraga miene iyo no gwiturekeria kuu uguo Turi kundu kwina guthaka muno makiria hau ni hega muno ako hakiri hega muno makiria yes gwicia turore riu ngathiti ngeithi ni nyingi twacokia ngatho ndirathire pre-wedding ya kada itagwo Honorable PK eneguo kogo haria Kiambu na riri kari uhoro wa mohikire ngwiciria ni kihinda giki tondu riu nani ri ndi mwitange tucai he mwiritu twitaga auntie wa kanitha kuria gwitu etagwo Wairimu ni aronire mundu auntie ageithike muno auntie Wairimu na horo cio wa MC ri agitwite na ithu tukaga turi ri uguo ratuona combined effort ni mundu makiagira muno makiria riu tugathie kuria kanitha wa Full Gospel Churches of Kenya kuria kundu gwitagwo Elbagon gwiciria ni kindu mweri wa 11 tauma kuu ningi ri o kuu kanitha ucio ri ningi njambe ngitagwo Toni na yo iki atia riu nayo ri ni huraga keyboard twimita guku nigetha thondeke maundu nayo nayo iragwiriire irahikia nyarari iho we ni gukuonia na ikoragwo guku kwa media handu hau ni tiki riu gwiciria ni kihinda kiu kia mohiki na aria makionete andu ri ngai marathime na mahe ihinda riega niguo okwenda twambie na ngathiti iriku no tuhutia ya Standard ya tucoke tondirona ndeto iria ngathiti na maundu maingiri ni ya Nation yes na ni horo cio wa mabarabara na ugo Standard no guonete no guko gwa Standard horo ria ndirakiona mumurikite na njira nene muno makiria ri kuratuika no place for small tribes in public service ati gutiri handu ha kwinyitirira hari kabira iria tugaga nini ati riu mawira mama thirikari ri kaya magairwo kabira cieho we twathie page 4 ri page 4 ni tukwirwo ni kabira iria ko ithuĩ tutikiuĩ ciandĩkĩtwo na mwandĩki wa ngathĩti ya The Standard na ndagikinya hau page 4 ri kuragĩtuĩka atĩrĩrĩ kwĩna kabira cigana ũna ciragĩtuĩka nĩcio ciradominate na wakiona nĩ irĩkũ nĩ kũratuĩka nĩ kabira ya Kalenjin nĩ KK ta thirikari wa thirikari nĩ ya KK gatuĩka Kalenjin and Kikuyu nĩ maradominate mũno thĩinĩ wa mawĩra magiĩ gĩthirikari na gũkĩrĩkana kũndũ parastato nyingĩ rĩ cia thirikari rĩ kabira cigĩrĩ nĩ dominate kana nĩ moete mathenya maingĩ mũno yes no wega ningĩ tugakorwo tukiuga atĩrĩrĩ wagĩthoma hau kĩra nĩ ũkũigua Luo community dominates slots in the blue economy koguo ningĩ rĩu mawĩra namo mekũrĩa hakuhĩ na iria-inĩ nĩ kabira ya Jaruo nĩo makĩrĩ aingĩ mũno ĩtongoretie haya twathiĩ harĩa ningĩ ũngĩrora kora mwena wa kerĩ kũratuĩka the Mijikenda community nayo nĩyo majority Kenya nĩ Coastal Development Authority na Pwani University koguo niĩ kĩrĩa gĩa bata mũno rĩ ona he riboti ĩno rĩ nĩ wega nĩ makĩandĩkĩte no tũtikwenda tu base maũndũ na ũhoro wa kabira ko thirikari nĩ ĩreka maũndũ maya rĩ nĩ igarũrĩre no kaũndũ karĩa kandura mũno PM rĩ nĩ gaka kandĩkĩtwo atĩ 14 public institution do not meet 5% minimum threshold ya representation ya andũ arĩa mena mawathe imagine andũ arĩa tuga nĩ abled differently na kũringana na gatiba itũ nĩ makoragwo kwagĩire gĩcunjĩ gĩa 5 harĩ 100 ino government institution nĩ kwagĩire gũkorwo na mũndũ ũmwe wĩna wathe rĩu koguo na tũkĩrora ũhoro wa gabira rĩ reke tũrore nginya andũ aya nao abled differently nĩgetha tũgakorwo tũkĩmamũrĩka matikariganĩre kwĩciria kau nĩko kaũndũ ga bata mũno makĩria ndagũkorwo ngĩpick thĩinĩ wa rũgano rũu na twĩho no tuge atĩrĩrĩ ti kuga atĩ andũ aya mandĩkĩtwo matirĩ na capacity kana matirĩ na ability ya kũruta wĩra ũcio as long as mũndũ ũcio nĩ qualified na nĩ Mũkenya nĩagĩrĩire gũkorwo akĩheo
heo wira regardless ya umite kabira iriku niguo tondu ngiaje kure horo ye kabira ri tota ningi gukorwo tuki miss the mark na ningi gukirwo kabira ri gwakirwo ningi ohoro wa wigamene na wingi wa andu tondu uria kuri na andu ingi thiini wa kabira fulani ri no gukorwo nyingi thiini wa mawira matiganite no wega gukorwo tuki highlight maundu macio na o ringi tuge akorwo ni horo wa maundu maya na ni horo wa ma tribalism no na ikiritwo na karangi gatune haria page 1 undu ucio ni ubatie gukorwo kimurikwo no wega tugu akorwo gitariria mundu ndakaheo wira ati ni undu wa balance ya kabira ringi ndagikinyaria maundu maria mabatie kwina rugano tugukorwo tukimurika ngathiti-ini ya The Daily Nation na ni horo uyu ukigemaine na highways reke tugutumurike kure kwa Nation we page 3 no riri he kaundu ukunjiraga ka mundu gwitwo Mbadi tuthi hare number 8 page 8 Mbadi ri ndagukuragia kandi wira arenda umenye Mbadi ni ambite gukira kaundu keho na gukonekana nginya hindi gwite ndari na bata na giti gia chairman wa ODM augite ni akuma kuo na kioneka tararia mai kaundu riu ningi koneka ingi hana tena tahana taracoka no tondu aracoka ri ni aruga atiriri ati we nio igitumi kiria giatumire ODM kana Azimio makorwo magitorio ni William Ruto nauga ni kindu gitagwo confusion and lack of proper communication thiini wa Azimio ati nio yacungiriirie o gukorwo makihotwo githurano kia mwaka wa 2022 niona kindu kia makia na Mbadi ri arauga atiriri kiama kia ODM ri na muno makiria ngwataniro ya Azimio ri ndiri na hinya muno toria mari na kiama getagwo Kondi mbere yo no ni kai ndikuma ni matikwega no ndikuma niguo arakorwo akiuga na mwandiki wa ngathiti ni arakorirwo akimuria kiuria hihi Mbadi ri tondu we wari umwe kana wari thiini wa giturwa kiria gitagwo kia munene wa minority kuria bunge ri urona uyu ikarire giturwa giki taratwarithia maundu atia kagoze mundu muhuthu muno ni arararia muno uyu mundu nginya taramenya gucokaniriria no urio atiriri ni ugutiga giti gia vice chair wa ODM uke nigetha tuike minority leader arauga aca niya torakia mataki na hinya makiri reke njikare haha Mbadi ni arakimurikwo ni undu wa maundu macio na nigukwirite o kiuria kiria kirorio muno makiria kia mundu gwitwo Kalonzo Musyoka mundu gwitwo Kalonzo Musyoka nake nikuratuika atiriri ni arenda akorwo atiriu ni ukuoya giturwa kia mundu gwitwo Raila Odinga no githoma kiuria kiria akororirio gwiciria ni second last haho uguo kana kia muthia mundu gwitwo Mbadi aracokiria rauga atiriri mundu kwenda giturwa kia Raila Odinga ri ni bange Raila arwirire ona Raila gutire mundu wa mugurumire gutire mundu wa muhumbire akimwira ati we no gutuika munene wa mugethane koguo ko ni urenda giturwa kiu ri we wifa na he kandu aragutuga atiriri githura kiu kirathirire konekaga mundu gwitwo Raila tari project ya President Uhuru Kenyatta na horo cio ndwarutire it didn't work koguo ri mundu konera yethera gitiri ethere konera enda gutuika guikaria giti kiria kira na Raila koguo mundu agibange gutiri ati cia kuheo mundu ni agibange ihinda ria rikiagirire muno makiria ici cia thukuru page 6 ri ndio kana waciona cia thukuru wetagwo Egerton kwina andu marakorwo magitigira atuika ati kwina agrocity irakwo kwa gukorwo ukiiywo andu ta macio na mundu wetwo Musalia Mudavadi tondu no wari kuhingura mihango eno ri neugire gutire kindu kia mundu gikuhutio thukuru ndukuiywo ona kamugundo ona kanini na aria marakorwo magitigira ri gutire kindu na kimwe ko gikihutio na tukihoka uguo niguo undu maundu macio megũkorwo magithie kuringana na thirikari iria hakiuga tondu kuratuika kwina eka ta 740 ma Egerton kuratuika mahota guthie na kindu gitagwo Tarton Farm riu undu ucio kimurikwo na thirikari ya kotu no kugera uga ni tukwenda kuona ohoro ucio gikinyiriria riu kaundu kau ni gabatie gukorwo kimurikwo wega muno makiria haya twathie page 10 bwana PM ri nona kuratuika kule mathukuru ri kwina mathukuru matari na head teacher makiria mathukuru 3,000 imagine those are so many schools itari na head teachers na gatheti ni reka kuga cimia taigire thiru kiria kiratuma arutani aingi maigu matingenda guikaria gati gaka head teacher niguo na riu kuratuika nginya kwina horo wa irregularity teachers shortage kwina itumi
Otoria tugaga itumi no iria ri ndona nginya horo wa deficit ngakwena horo wa high number of learners riu ngakirigwo thukuru yatuikete ri munene riu no ndari maundu megwikara atia thukuru yo presenter gwate tondu nyonaga oko ni ta head teacher no thia micemanio ya county ya githomo maundu magi county githomo-ini kumenya mitaratara ya thirikari irarehe ona mbeca iria tuga cia competition fee no mwalimu munene no koragwo secretary wa board ndugakirigwo atiriri thukuru ici board ciao itikoragwo na karani kana guthiaga ate gwiciria ni harituha muno haya page 12 ri muthuri uyu wona tuorotete ni ithuĩ rotete wetagwo riri CS Owalo akoragwo kuria kwa ICT no niwe ugaga horo nginya wa ithuĩ media kiria tugukorwo tukigaira no tuga ni munene witu munene witu kaundu no kaida twendete tondu muno uria tumurikite na kiero na kara koroti arauga atiriri shooting the messenger ithuĩ ti ithuĩ messenger kuratuika ati he mbeca iria ciheanagwo ni thirikari cia gutangathithia thiini wa media tugakorwo tukigana na kuringana na percentage aria mena andu aingi mameroragira kaheo kiria kiingi kuringana na uria andu magibangite no riu kuragituika atiriri cikurengwo na nuthu kwa cirakorwo ci kindu 6 million uguo ni kuga riu tureheo kindu 3 million uguo tugayana 3 3 ri riu cigutwarwo kuria gwa kindu gitagwo online tondu riu ri mundu gwitwo wa ndonete akiaria handu na arakorwo kiuga atiriri thirikari ona ne kuingira horo igamaine na digital ndu akiguire horo wa 5000 government kiria kana service cia thirikari ri ciokorwo cigitwarwo online koguo na maundu ma advertisement ri megutwarwo koguo riu mundu ebange na ajie kwihariria ne aguthuka tukumo gitoero kwina horo wa gutema miti haria page 13 niguo uhoro urahutia muno toni ngiumite kuria kundu gwitagwo Moro riu horo uyu ri ni uragia na kindu gitagwo mixed reaction tondu ndemo marauga horo uyu wa otaningi gututwara handu hatagiriire arangi makauga magira ni magukorwo makihinguka no nie cira wako munene haha twatema mitiri ni kurarumirwo mundu ni ahanda naguo kiuria kinene ni riri PM gwitu kuria Moro ri na ni horo wa he kambuni ciku ciari cia miti ingi tuciitaga macini na ni ngurikana ukinjira githii kiu nginya ni takiahingirwo right gwiciria nginya riu no tuge tawa kuria kundu gwitagwo Elbagon no wahorithio ugithie kuria tondu ndirari kuo ni horo wa kiha muno makiria na njuria maratwirora kuma kuria gwitu mena ruo muno makiria na ria president athire kuo akiuga ni tugucokia horo wa miti ni makenire ona mundu ategwiciria hihi maundu ma megukorwo maki affect atia horo igamaine na ucenjia wa riera ni ngwete thiini wa ngatheti ya Nation makiri horo wa temperatures guko cikiambatira ni undu wa gukurenga miti no kiuria kinene muno makiria ni twahingire mititu no ni twaheanire solution ni nyendete muno makiria horo wa go fight for climate no kiuria kinene muno makiria ni twahinga mititu no kiuria ni riri andu acio maririaga ki president ni akorwa kiuga mititu ni kuhingurwo na oria kiuria kiega muno makiria andu ni marahanda miti ni kiria ingira president ni kindu kimwe netiga kuga tukorwo tugicoka mititu ine kurenga miti ne bururi ucio wa Moro kaundu kangi mangika ithu tutire na thina na miti turakenerera itua riri tondu wa riri tutire na undu ungi ucio niguo tuoi horo wa Pareto ni akuire leo ni twehokaga tene riu miti ni turariaga no kawahinga biashara ya Pareto ni ekaga wega muno horo wa thire uguo gikua ari 2000 hau uguo riu gutire riu ri twahe option ingiri riu tigukorwo na undu ungi ona mubunge witu wa kuria mundu gwitwokuria Kimaniri no gwituramuhoya athie kuria mabangana na president oria marabangania haria ha finance bill na araruta wira mwega ri ni matuhe solution Elbagon ni methero kihonia kumenyeke atiri tiga mitiri ni ngimangika biashara riku ingitoro kuria Elbagon andu acio makorwo makionera oboco wao ona governor wa kuo ri na Ikuru ri ona kiarikie ekire gamfuti aikuruke kuria Elbagon na kiamenye ni ati angikira andu akuria Elbagon ithu tina bata na kurenga miti twina bata na kiria andu mekuria itondu tariu guturaga cira horo igamaine na andu a wira matigithirio wira oguo abruptly batire marihwo mbeca ciao na maturaga na kiriro kiu kiuria kinene solution ni ki ni nda tutwagire uko tukirwa na njira igwete niguo gaturi ne keturore kariri ka Nation tondu niko kena horo cio wa miti ogwa gabira ri jambe no wetagwo ndege ari mundu kumienda ri ndirendio ni mundu ni ya Man U
yaheirwo ndiri no ore ngirwo we tugukugura mbeca na tugeta 600 gwakia rucio ri ukerwo ningi ne 400 ningi gwakia rucio ri ukerwo free mundu kumwenda ri ndege ne free ne goalkeeper wa Manchester United mukagira pesa cigana hari wiki nona nicio ciandikitwo ha 66.4 million wiki imwe niyo ingibatara ahe musaro ci wa wiki iyo tu rimwe tu rimwe o kawiki kau tu ahe athaki ni maria wega matiko maria andu ahutu haya riu ri ne tukugite ntukuhuti horo wa mabarabara na ni horo wina kiha muno makiria bwana PM turari horo wa andu makiria ma 50 marakorirwo magikua kuria rodiani na riu no wakiona kuratuika highways of death barabara citu nene ri andu no gukua mara ne tatari gataruga gikuo na guciria gathiti no ne egereti guturetha o gicigo na guciria iturorete na provinces cia tene na to kogo na the 8 provinces yes ndukeke tuhuti o igire tu turore central na kundu gwetagwo Nairobi kana Rift Valley no iragituhutia muno na tondu kwanja Rift Valley ni gukoragwo kwina ikuo nyingi muno highway naguo na riu kuria Rift Valley ri nona handu hetagwo Kinungi guthie Girigiri uratuikana ni black spot nona kundu gwetagwo Girigiri guthie hari handu hetagwo Baruko nao naho ethina muno na riu ni hari handu hangi hetagwo Molo GSU camp Salga oko ni kwe handu nditigirite ona ni hitukaga gakena na he mundu my friend witagwo Dr. Joe Wainaina anjiraga rimwe ni athio uguo akinya na hau uguo akagarura ngari akagereria akiria kabari ginyuke ndakura ni hako heho na nona riu bare ya Sarigo na ti handu hamwe tondu hena hari ha Molo GSU camp ya Sarga na waika ikuruka ningire na kindu ari DC farm riu ningi hena kundu gwitagwo Tiboro wa Band Forest kuna kuria Kilicho Leighton Road Tiboro wa Band Forest ri maita maria maingi ndanagera hau ndindaga gukora hatai na kiundu atugikihoka maundu macio ni megukoma magikirorwo na ha hena handu karitwa gaka ndana kaigua muno Ntulele na ni horu ni horu muno na kundu kungi kuingi bwana PM tuthi kuria Central ndona kundu gwitagwo Kiganjo na Rumoro Road goko ni ugithie Nyeri na Nyeri ndona kundu gwitagwo Kibirigwe Sagana Road na handu haretwo Limuru Uplands riu handu hangi he ruo muno andu hetagwo Thika Blue Post hau naho haha ni hatukuagira mwana kwa jariri jamba citu muno na akurire andu ingiwe andu megatu na hena highway hetagwo Nyeri Nyahururu Road na hau he thina muno na handu hetagwo Makutano ona ha PM ri Maebu hau ri kwa jadironi atiriri ni hakwenda hamba hekirwo wi bridge na ihenya muno tondu mundu agikira uguo yoni ni horu muno no me ruthiaga wikinya Makutano rathi guikurukirira wakikora thina mwena wa Nyeri ni akwenda harorwo neguo ndona riu handu ningi tukumenya muno Kiambu Muthaiga Road ona ho hena thina hau ni akwenda harorwo riu maundu macio ri kuratuika kwina maundu maingi muno ngarithiti o muthi ni a nation ri maundu macio ni mwe murikite muno na kuratuika nginya kwina itumi iria ciratuma undu wa mbere ni kindu gitagwo speeding uhoro ihenya kanani andu no maratengeria ngari oru muno andu no marore uhoro wa ihenya kuratuika kwina kindu gitagwo human error mundu arokirona maundu ma na imanera na ne ndeigure NTSA kiuga andu othe mambe macoke kirathi mundu riu ni ari uragio riri kwenda twike ati haha ugacoka kirathi ni kondo nduramenya kikigerio ri andu ingi matiagerire kirathi na andu matirenda rakibali ni kumarwo athuri marahe thina muno marori atiri ni nduire na ngari ya manyuo majira kiriu ndwaraga matinga no andu ni macoke kirathi marore maundu tondu ona atumundu tu tunini nituringi turacungiriria mitino eno neguo nona kindu kingi bona PM kirerwo bad road design ona no irakorwo cause accidents riu ona ni ukora ringiri no kaya ngahana ni nguna tari guo tondu me kundu thiaga andu namba kwara to ati ni urakora ringi handu ukubend neguo ringi gakira kare ura bend ni very steep ni andu no maganire muno nginya kindu kironania bump ni ukora kiamunyirwo na kuratuika nacio ati nginya
bump ri cituikite ati silent killer tondu bump ni ukoraga imwe ri smart tondu ungiona bump ri hau kwenda go slow down riu ri utakumiona ri ugukoringite no icungiririe mutino neguo page 5 rauga atiriri same old script oria mwathiaga tene ri no guo kurathie na then ukagea na ciraniro ati death then promises na uguo ni kaundu thirikari ikoragwo nako ria kwagea na mutino kana kwagea nondo niguonaga thirikari ni yatengera ikauga ni tugwika oro cio wahorera ri ugakinya hau neguo maundu macio ni mamurikwo he kaundu ona mathaa mathiete tutangia kuhutia kegemaini na andu metagwo KNCHR marauga ati andu aya akuria kwa makenjiri ati ona mena kindu gitagwo rights mena makoma makendiri na maundu megie kihoto kia umundu human rights ta imagine ati andu acio mena right ati matifati gukorwo makiurio ati mundu tondu niwe wetwirire gwikukua ri gwaga kuria ri awachanwa na yeye meherio ati kindu gitagwo penal code ino kiria haria turaga ni wahitithia mundu ri wa kumwe information ni amwe distorted information kihoto gia cio gia makuire na kio giku niguo marauga wachanwa na wao marari kuria kundu gwitagwo senate kwaria na senator wa kuria Tana River gwitagwo senator Danson Mungatana no ratongoria kamiti leo ici cia mundu gwitoka Kalonzo tutiahutia Kalonzo arenda riri oe giturwa kiu ici cia Azimio ri na Kalonzo ugite atiri ati among maundu maria maingi muno agikoregiete he president William Ruto ri ni kwaje gwika campaign tene na ngani aguereka arebanga edo na ari kathiani ngira ari kure utawala mundu akiajagia na muci oro wa sigiriche ntuko murika twina mugeni witu rucini ro mundu gwitwo professor nigetha tumurika maundu maigana ona professor atwire atiriri oro wa signature kurogoto ni guteithia we katiba-ini handu kana no mu wajikura tidakegio saina ha professor ndungu ikenyeri ni agutuha icio niguo andu aya nati no marenda mongererwo mushara na to wika ma union mothe ri tuongererwo mushara marenda mbeca cicia page 10 ni iria gukwira cia record high average world temperatures uhoro cio wakurenga mitiri rabatara na gikiro kinene muno gatuni ndikuria waka nako ndena na muthuri haha uyambatire nginya muti iguru ndari itheru ge page 13 mwerekeri witu reke mundu onio mbica etwire itua niguo kura twika atiriri ati let's increase our forest cover ucio mundu niguo arauga na gikero no ninge mbica muno akauga nindamuria na gitio mutikire mukaumira tuhande miti muthuri akufia gakari ndakuria gationekaga muno anga no yori andi ndo na mundu afuri na ndete yero na green muno nkoje yero ri ndete muno afuga ningia o kamuti ukareuma ekuga kuhandwo miti na ndu nginya mu matoro matiko muthikagiriria rego atuika rego ndona ni matikire toro riu ni kongorota riu ri mara ukale uria nereire ri horo akwanda mitiri o hari ari matiguaga mari toro eno ndungianjia kwanirira arauga atiriri logging ban has been lifted we andu na ole mokirai mena marorire no ore magufia kamiti niguo na ndereva uyu nginya nerutire kiongoja muthuri turarira ke gwita gusa ndirango ri aturi ona ndereva uraruta mutwe ri gutwarithia ngari ici cia umanyara nicio cirigite Yeso si nyamunyu mwana wake nego kuhuteirie wa mathako agathie kuria kundu gwitagwo Monaco nigetha tengere niguo aturehere ngoga kabisa riu macio nimo makiri ngatheti-ini riu mweroreri ona mwerekeri ona mwerekeri ende ngatheti riu kana athomaga arakwira atia athomaga ngatheti sio muria what is trending ndio wa mashup ndaigua gituhe riri cia njugu cicio nie ndiemenya ati jugu amefanya nini ndori uguo ndaigua ndahe information uguo ndamenya iyo ni raini yake niguo kira kiharo kiega kagoti karia ga traffic marshal ndengere kuria barabara-ini iga tukimenya nakuo maundu mahana atia tukwambiria na barabara ya Thika super highway ndirona ni ambiriria gwithunga jam tondu kuma haria KCA University guthio uguo nginya kinye mwena wa Muthaiga yakiona ngari ni bumper to bumper
Thika ondo mwena wa Kiambu Road na ndona ina ngari nyingi ona gutuika ni maraheo kindu gitagwo happy hour toguo mundu mwena wa Kiambu ndangikorwo ena stress muno tutengere kuria Wangari Maathai Road itagwo Limuru Road tijoru muno no ona wakinya haria Aga University Hospital hau gakiona ngari ni yanjia kuhinganira toguo gukorwo gukiri na ka jam. Ngong Road si mbaya sana kwina ngari nyingi ona gutuika ni irakigeria kuguthuka thuka naguo mwena uria ungi wa Mombasa Road ona kwina ngari nyingi ona gutuika gutiri na jam. No Jogoo Road ndiona ni bumper to bumper kwina traffic nene muno yambiriria haria Makadara uri Moyo ukinya Muthurwa ona andu ni marambia kuhoria ngari ni tondu kwina jam nene muno. Landis Road onayo ina muhatikano wa andu na ngari aikoni uragera barabara iyo utuike wa gwibanga. Waiyaki Beti Njoru no ungigera mwena wa University we wahota kunyitana na jam toguo no ngwire urire ya Kibande Road na ndakwira urire Kibande Road na wakinya haria Global Roundabout wifange tondu hena jam neguo. Yes ando mamenyete uguo ri mundu ne wifanga muno makiria. Professor Ndungu Ikenye ananiambia kondani ya nyumba kondani. Yes riu tugucoka nake haha nigetha tuikorwo tukimurika maundu matiganite ndero ngugeithia muno makiria ni mutungati witagwo Raphael Gicane wa kanitha wa Full Gospel kule kundu gwitagwo Rwino ni ndageithia muno. Thank you so much neguo na ndumiriri ni nyingi muno PM no tuthiguthie na mbere gukorwo tugicimurika tugithiaga na mbere ihinda riri he Professor Gitigiki nigetha mukirunye ndeto igiri cigie bururi na uria uteti urathi na mbere na tukiuranie maandamano maguthie nginya ri na tondu ndona miena yeri ina kaundu kahana tari nitakung'ethanira thirikari ndirenda kugua na mwena wa mung'ethani ono rakimiona uhoro wa bipartisan neguo ciurukire kwiguthikwo neguo maundu macio ndugukorwo tukiaria na kiuria kiuga njira turie kiariri gia signature tumenye president arutagwo atia no kumenya atiri toto ikara hana uguo aturenderio signature milioni 10 no cieherie president gitiini neguo kiuria kiu no nginya tukurania neguo yes ndio akahinda gatari kuraihu ndugathenge mitambo-ini.